majino mani manuguna muno manuguna ando muru turare akuria ando kwena meyoro matirathi guthaka nja muno baratinda nyumba ni undu wa mbura maratinda nyumba ni undu wa mbura koguo tondu nja gukiri na matoro tiguo mena makauma nja riu no riu thina no umwe tu yes ati ni gwikora ati uria ni wataririire no gakiona ati magukorwo meki methukuru by now yes tondu gika budget yaku ni budget yaku riria mutigitwo methukuru exactly na riria members me holiday mahuthagira atia toguo yes ona na riri no akimenya tari amwe magukorwo me boarding school yes no menya school fees ira riu aciari mararire tondu mo ni mararihite ri umenye marihite ya kiria yothe ya tamu yothe that's riu undu ucio rugacoka riu gakora ati ona hindi mwana ciana cia kiume giki kana ciume igiri me kuongerera me micie yes the parent won't be compensated for that asa na ndio rafagete so you are digging deeper yes into the pocket and just beseeching them asking them politely matige kuria muno utakuruta mulera irogamera baboi ujue mnastahili kwa shule yes unajua you are supposed to be in school yes so unaweza weka chakula venye mnaweka shule venye mnaweka kwa shule Yobasi cia Nairobi na cia tauni itarakura kisa kitu mukoroni ahingaga riko na agathira cabi atiriri kore riko ndungihinga etago American style ni ati ni open kitchen ugo uti aru atangegera wake hingira ki wewe kwa ile tole bedroom ati mariria woka na ni maronire hwai kwarugo ni maronire na riki ni ukora kumigura tumatumbе hau nigetha ukaiga hau kwanja iturikaga ta riu oi baturikaga muno baturikaga muno ni uguraga ngwaci hau makarega kuria ukagura ndu hau makarega kuria ukamoria marenda kuria ki ukaigwa magwa marenda thambutha na pancake kwanja maturike ni nyamu icio citagwo pancake mutu wa ngano uria gwa guokera mutu wa ngima ona matibataraga mathondeke pancake icio urakorona ya riu ati ni maiganite ni mahota kuhingirira riko mberugire aya mari junior secondary kuma class 7 ni go form mararuga pancake ati ni akuhota ni araingira riko akeru ndirakubatara na mumaga mwena mutumia nywere rocini mugathi wira watika mwiritu wa wira mukoraga kobobanitio ku mumwirite itigacoke kurio pancake ni itonora no kunora maranora urageria kumeheria cabs umeheria cabs yes urore kana megwiga atia ni makuhutha riu no ambirie kumathaitha mukihoya na mukihoya hwaini ukire hwaini rigi mwacokanira mukihoya wakiamba kumehe kaundu kwendaga kwamba kuga ti kuga nukagira ku mahoya-ini makaigore cia titondu ni ngai uraria nake exactly Walani guide the Father in heaven, as we bow our heads this night, we recognize your glory and your majesty. Lord God, it is through your grace that we are here. But oh dear God, we ask for your visitation in this house, so that you may visit each one each one of us, so that we may start eating small. Dear God, touch our stomachs. And we will be contented by eating zappa. Don't get away, Kurudi. Touch our stomachs. Oh dear God. Make us satisfied by just eating supper alone. Dear God, we want to start eating small portions. Help us, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Makaigwa riu wetana na iguru koguo riu ungicoka maririe ni megwika ati no gacoka kamera riu guys, as you go to sleep, we would also want to, we would really appreciate if we start seeing that those prayers are working. Guys, make sure that you respond to God. Respond to God. Sleep tightly, my love. Good night, Daddy. Good.
Okamera hela biu. Mako mamundo akathia gĩcicio ĩtatio mũthia hoya ati ngatũ itanĩra igũrũ. Tondũ aciari nĩ maranegena. Tũtiranegenaga mũthuri. Rwanyita. Tondũ rĩu rĩ ciana iria twĩna cio meciria gũkozie boarding. Yes. Rwanyita. Na arĩa angĩ marathiĩ rũcinĩ magacoka hwainĩ. And let me tell you. Yes. Nĩ atĩ ona mwana ũcio na mũcokia after 2 weeks. Yes. Mwarimũ hatirĩ handũ mũkarĩrĩria ũhoro wa school fee. Aca. Hatirĩ handũ mũkarĩrĩria. Koguo kĩrĩa ũnyitĩte rĩ. Okorwo mwana ũcio ũramũhegera 15,000 nĩcio ũnyite. Ũnyitĩte cio na ndũngĩtega tegũra atĩ uge atĩ nĩ mũgathiĩ kwaria na mwarimũ atĩ nĩ arĩa wiki cigana. Igĩrĩ. Ĩtwa mangĩ gũkũhingũra wiki o ĩrĩa. Ĩrĩa kuona. Hatirĩ handũ ũngiuga ũguo. No mangĩ second week. I'm telling you. Yes. This is the second week. Na ndũngĩamba ningĩ kũrĩha atĩ ugatĩ ũndehe mwarimũ aikarage nacio na ndũĩ gĩgacokwo rĩ. Andũ aingĩ nĩ marĩhaga. Thaici akadĩmberekenya natuo gũkũ ũguo nĩ ngũmenya kũrĩa tũkauma tũcokia. Andũ aingĩ mathiaga thukuru mũthenya ũcio wakũhingũra. Ũguo mũndũ aiga atĩrĩrĩ. Nĩ ũhoro wa ciana by the way rĩ. You see nona hĩndĩ ĩyo ndagĩka ĩyo maradi mũthenya ũcio moka mahinga tũrĩkanagia na mwarimũ hau ndĩmetagia nyamũ icio ciĩtagwo kĩrĩa report structure ngarora fee structure niĩ kamba kũndiũ na mwarimũ nĩgetha niĩ ngĩnyua njohi ciakwa rĩ ndirĩ na problem niĩ ta rĩu niĩ tũkonana nao mahinga ingĩ ũkarĩha nginya mbathi na rĩ wiki ya kerĩ me mũciĩ. Ona let me tell you ũrĩhĩte nginya mbathi. Yes. Na let me tell you hatirĩ handũ mũgathiĩ kwagio na mwarimũ. Aca atĩ ndainokirio atĩ wiki ĩyo ng'ima mbathi ndakuire. Hatirĩ handũ mũkagio na mwarimũ. Mũtiarĩrĩria. Hatirĩ kĩndũ agakwĩra kuue mwana waku. Yes, angĩkorwo nĩ ũrĩgua ndũhota gũthomithĩria mwana waku gũkũ rĩ. Agakwĩra kuue mwana waku. No muoe. Mũkue. Kwanja gĩthomo kĩagĩrĩte mũno. Yes. Agũrĩ kĩagĩrĩte mũno. Nĩ BE below expectations. Approaching expectations. Meeting expectations. Hatirĩ maũndũ maingĩ. Aca. Gũtirĩ marks atĩ aka ena 98 over igana. Ũcoke mwaheo project mũraheo inyuothe. Nginya mwana mũciari. Nĩ mũgaheo nginya mũciari. At the meeting expectations. Yes. Koguo rĩ tũkiuge atĩa arimũ matũrore hau. Nĩ matũrore no nĩ ũndũ wĩ hinya mũno tondũ hega cross harĩa kĩanda tondũ ũiguaga atĩ njohi ya advertisement nĩ ĩragwo atĩ ndĩkenderio anga not about kĩrĩa na ũiguaga ũrĩa matengeragia tiguo harĩa kĩanda he handũ handĩkagwo atĩ fees once paid is not refundable. Ĩtarĩ ndĩhe. Ĩtarĩ ndĩhe tondũ tũkĩarĩrĩria rĩu tũcire. Nake agũkwĩra wĩna balance wĩna arrears. Mũthiĩ mũcire. Wĩna arrears. Kamwe mwarimũ ngugaga atĩrĩrĩ ti na ũru. Wacha tusemesane kidogo. Yes. Na si kwa ubaya. Hatukague na uru. Na ti siasa hizi. Nataka kukuuliza mwalimu. Watoto walikuwa wanastahili kufungua tarehe ngapi? 29, si ndio? Haya. Sasa serikali nao ikaongea. Na mimi mwalimu hiyo yote naelewa. Yote naelewa. It's the government. Yes. Nejuetiwe. But between you and me. Yes. Si unajua nalipaga hii transport ndio wanakujia mtoto. Yes. Sasa nilikuwa nataka kukuuliza hii wiki mbili hawajakujia. Hiyo pesa itakuliwa na nani? Juu lazima mimi najua lazima itakuliwa. Itakuliwa na nani? Wewe niambie ndiye niongee na yeye. Hapo mambo ya accounts unajua pesa inalipagwa kwa account ya shule. Yes. Na mwenye shule ndiye anadeal na hiyo account. So maybe niweza kukuulizia hiyo swali. In the meantime sio niulizie nipatie namba ya mwenye shule. In the meantime nipatie namba school fees. Nipatie namba ya mwenye shule kwanza kabla nilipe tuongee na yeye. Nagekuhe. Asafi basi mitambo ya nanigetwo kata tukihomoka.